ngoro yetigwo nikiogi keno kiaraga nyumba-inĩ ya Ngai na nĩwanjĩkire wega ũnyonia mahore nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani agocwo. Turambĩrĩria gĩthomo gitũ kĩa ũmũthĩ na kũina rwĩmbo namba 54. Nĩ twamu welcome tugoce Ngai hamwe na tũmũgathe. Rwĩmbo namba 54 nĩ ngũkĩra thiĩ harĩ Jesu. Nĩ ngũkĩra thiĩ harĩ Jesu, ngoro yakwa nĩ nogete ma, rĩu ngũtigana na shaitani, he Jesu ngorore. Jesu nĩ njũkĩte harĩ we, rĩu ndigĩte weye na thutha, andĩka rĩtwa rĩakwa, tondũ rĩu ndĩ waku. Ona korwo ndarĩ kũraya, Baba nĩetereire ngacoka, ahĩmbĩrie agĩkenaga, ona ndĩ mũcangi. Jesu nĩ njũkĩte harĩ we, rĩu ndigĩte mehia na thutha, andĩka rĩtwa rĩakwa, tondũ rĩu ndĩ waku. Ndirĩ ndona wega gũkũ ndĩ, no ruo na kĩeha kĩnene, rĩu ngũcoka harĩ Mwathani, anjiyũrie thayũ. Jesu nĩ njũkĩte harĩ we, rĩu ndigĩte mehia na thutha, andĩka rĩtwa rĩakwa, tondũ rĩu ndĩ waku. Ndirĩ na ũthingu wakwa mwene, no ngwĩhoka wega wa Jesu, atherie na thakame yake, hotage shaitani. Jesu nĩ njũkĩte harĩ we, rĩu ndigĩte mehia na thutha, andĩka rĩtwa rĩakwa, tondũ rĩu ndĩ waku. Mwathani agocwo. Ciugo cia gũtũtongoria gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa kerĩ irauma ibuku-inĩ rĩa Mathayo 6 kamũhari ga 33. Mathayo 6:33. Nayo Mathayo 6:33 ĩrauga ũũ: nĩ ũndũ ũcio no ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai ona ũthingu wake, nacio indo icio ciothe nĩ mũrĩkĩragĩrĩrio. Mwathani agocwo. Praise and worship. Amen. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Amen. Tugeithanie nĩ ũndũ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Amen. Ngeithĩrio ũcio mũriganĩtio mwĩre wĩ mũrathime. Mwĩre wĩ mũrathime. Amen. Amen. Haya, tupige makofi mote, tũraina kahora kahora.
makune manene ona nikio tora kwa bararia na nikio tora kwa bararia maweko makune manene ona nikio tora kwa bararia Jesu tora kwa bararia na nikio tora kwa bararia maweko makune manene ona nikio tora ingane wega na nikio tora igane wega maweko makune manene ona nikio tora shokia gatho na nikio turashokia gatho maweko makune manene piga makofi twende haya piga makofi vizuri kwa Yesu unapocheza pole tu kwa Yesu kuna raha ona nikio tora kunenehia na nikio turakunenehia maweko makune manene ona nikio tora kunenehia na nikio turakunenehia maweko makune manene ona nikio nitora kuinera na nikio turakuinera maweko makune manene ona nikio nitora kuinera na nikio turakuinera maweko makune manene chezea Bwana kidogo otile wako hana niona Yesu otile wako hana niona Yesu otile wako hana niona wewe otile wako hana niona Yesu otile wako hana niona wewe otile wako hana niona Yesu otile wako hana niona wewe wewe munene otile wako hana niona wewe wewe munene otile wako hana niona wewe twakugosha turakugosha otile wako hana niona wewe kwabararia twakubararia otile wako hana niona wewe chezea Bwana ni mwema cheza kwa Yesu kuna raha cheza haya twende haya angalia vile Praise wanafanya twende otile wako hana niona wewe otile wako hana niona wewe twakubararia otile wako hana niona wewe
Nitwakwambararia Mwathani. Just open your mouth na uanze kumwambia Bwana ni asante, mwambie yeye ni mwema, hakuna aliye kama wewe. Hata bila wimbo wacha twende mbele za Bwana na kumwabudu. Yeye ni mwema, yeye ni mwaminifu, hakuna aliye kama wewe Bwana. Twarihimidi jina lako, nitwagotea toiga we mwega Ngai, gotire wakuhananio nawe, gotire wakugerekanio nawe Mwathani, gotire noge wakuhananio nawe Yesu. Tunakuabudu Bwana, twasema wewe ni mwenye enzi, wewe ni mtakatifu Bwana, we mwega Ngai, na nikiogoro citũ nĩcigũkũinĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa ũnene waku Ngai, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We love you, my God. We honor you, our Savior. Tuko mbele zako Bwana kulihimidi jina lako. Tunakuenzi wewe uketie pahali patakatifu, wewe uketie pahali pameinuliwa zaidi. Goroshito nĩirakoinĩra Mwathani, nĩ tondũ wewe wĩ mũnene Ngai. Ngai wakwa niĩ nĩngenaga mũno ngĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ, kwanatata weri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngai wakwa niĩ nĩngenaga mũno ngĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ, kwanatata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Nĩthiaga gũkũ thĩ, nĩnjiguaga nacio nyoni nĩirakũgoca, irema nacio kenagia maitho makwa, na karohu ono kagenagia. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ
koinera nyodo waria we monene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ warĩa wĩ mũnene nĩũndũ warĩa wĩ mũnene nĩũndũ warĩa wĩ mũnene nĩũndũ warĩa wĩ mũnene Nĩ tondũ wewe mũnene mũthamaki, nĩ tondũ wewe Ngai, we wombire igũrũ na thĩ gũtirĩ na ũngĩ tawe. Ngoro citũ nĩ igũkũinĩra Mwathani, ngoro citũ nĩ igũkũinĩra mũthamaki. Nĩ ũndũ wa ũrĩa we mũnene Ngai, twaraga wĩhokeku waku, ngoro citũ igakũinĩra. Twarora ũtugi waku, ngoro citũ igakũinĩra. Umbali huu Bwana ni wewe umetuleta Bwana, ndio maana roho zetu za kuimbia asubuhi ya leo Mfalme, jinsi wewe ulivyo mkuu, jinsi matendo yako yalivyo makuu Bwana. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, nĩũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene Ngai, nĩũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene Mwathani, nĩũndũ wa ũrĩa we wĩ mũnene Ngai, nĩũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Hallelujah. Thank you, Jesus. Tiga nĩwe Mwathani tũkĩrĩko, tiga nĩwe Mwathani tũkĩretwo, tiga nĩwe Mwathani tũkĩrĩkũ rũcinĩ rũrũ, tiga nĩ tha ciaku Mwathani tũtikĩrĩha, nĩkĩo ngoro citũ nĩ cigũkũinĩra. Roho zetu za kuimbia Bwana, kwa vile umekuwa mwaminifu, umekuwa mwema Bwana. Tweciria wĩhokeku waku, ngoro citũ igakũinĩra. Tweciria ũtugi waku, ngoro citũ igakũinĩra Mwathani. Thank you, Jesus. Thank you, our Lord. Nikedari rikana gai fafa keheo geako kia magegania. Oh yes Lord. Jesu Kristo akuire tohonoke ithuothe tukagaĩrwo muoyo. Ikedari rikana Ngai wakwa keheo gĩaku kia magegania. Jesu Kristo akuire tohonoke ithuothe tukagaĩrwo muoyo. Nigedari rikana Ngai wakwa keheo gĩaku kia magegania. Jesu Kristo akuire tohonoke ithuothe tukagaĩrwo
ngagaĩrwo muoyo ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene Ithe witũ wa igũrũ, Ngai mwene hinya wothe wombire thĩ gwata kĩrĩa gĩothe gĩkuo, nĩ tũrauga wĩ mũnene, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũigua tha, niwe mwene hinya wothe, niwe watũmbire, niwe ũtũtũrĩtie. Nikio ngoro citũ ikwenda gũgũthengerera rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkũgathe na tũgũkumie, tumbũre nowe Ngai. No rĩu nĩ tũgũconoka ma tũgĩgũthengerera, nĩ kũmenya ithuĩ awa mũthingu ona watuona tũrĩhia, tũtiagĩrĩire gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũthingu na kĩa ũnene. Nikio tũkwenda kũnyiha mũno mbere yaku Ngai, tũgũthaithe ũtũrekere mehia maitũ, kwaria gwĩka gwĩciria gũtĩra nĩ twĩhĩtie Ngai, gũtirĩ ũmwe ũngiuga ndehĩtie Mũrungu, no tũragũthengerera nĩ kũmenya tha ciaku Ngai na kiugo gĩaku kĩrĩ muoyo, atĩ gũtirĩ mwĩhia ũgoka harĩwe ũmũingate Ngai. Tũcokie rũũru-inĩ rwaku Ngai, nĩgetha tũigue tũgĩgũcokeria ngatho nĩ wega no tugi waku. Nĩ tũkenete na nĩkĩo tũkire, tondũ nĩ ũtũtigĩirie muoyo Ngai mwene muoyo, tondũ nĩ ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ Ngai mũhonania. Nĩ twagiũka gũgũcokeria ngatho, maũndũ maingĩ ũtwĩkĩte tũtingĩhota gũtarĩria. Nĩ ũtũhete mĩciĩ, twĩna ciana, twĩna athuri, twĩna atumia, twĩna maũndũ manene mũno ũtũtugĩte namo. Tũhakinũrĩji rũcinĩ rwega atĩ ithuĩ tũrĩ o tondũ wa tha ciaku. Gũtirĩ kĩmwe kĩega Ngai tũrĩ gĩtaumĩte kũrĩ we. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogathwo, amũkĩra ngatho kuma ũriku wa ngoro citũ thĩinĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio Mũrungu mwene hinya, tũkire gũcemania nawe tondũ nĩ tũkwenda kũnyotoka. Ngoro citũ nĩ hũtu, nĩ tũkwenda kũiyũrio na kiugo gĩaku Ngai, nĩ tũkwenda gũtarwo, nĩ tũkwenda gũkanio, tondũ nĩ tũmenyete ũtarĩ hamwe na ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũrĩ, ona tũtirĩ kĩndũ gĩkĩene. Nikio nĩ twakũhoya Ngai ũtũteithie twĩ gĩikaro gĩkĩ, matũ maitũ maikare o mathikĩrĩirie ũhoro waku mwega, onamo maitho maitũ makuone o we wiki. Ũrĩa wothe tũgwĩka gĩikaro gĩkĩ Ngai, twahoya presence ya Roho Mũtheru, nĩgetha tũteithie gũtaũkwo, nĩgetha tũteithie maũndũ-inĩ mothe. Tũkiuma haha tũmenye ti itherũ nĩ twacemania nawe. Wĩ Ngai mũnene, Ngai wagĩrĩire nĩ kũgocwo, wĩkaga andũ aku wega. Kĩo gĩaku kĩrandirikania atĩ nĩ ũkenaga ũgĩka andũ aku wega. Tũtikĩrĩ na nganja atĩ rũcinĩ rwega Ngai nĩ ũgũtwĩka wega. Nĩ twagĩkũgatha na twagũtĩĩa Mũrungu ũiyũrĩtwo nĩ tha. Tũkwenda kũririkana atĩ nĩ kũrĩ matanakĩhota gũka nĩ ũndũ rĩngĩ nĩ arwaru. We tũrakũ acknowledge ta Jehova Rafa, wĩtĩkĩre gũtambũrũkia guoko gwaku kwa hinya ũmahonie. Arĩa magĩte ndawa
niwe mwene indo ciothe Ngai twaguthaitha umatumanire umahe kuri matanoka ni maundu matiganite no mararora na iguru makoga Ngai witu no egututeithia twaguthaitha ona umakinyire Ngai Mulungu mwene hinya Ngai witu ntukumenya ni kuri maracaya ihinda riri ni undu wa kurirwo ni endwa ao na tukaguthaitha muno Ngai ati tiga ukire ngoro-ini ciao ihinda ta riri umomiririe mararora makaga rucio Ngai mumaniriria ni twaguthaitha umacerere no huthire andu aku kumatiririra Ngai twiho tuhuthire Ngai Mulungu mwene hinya ritwa riaku rirogathwo rirotio Ngai witu wa iguru ni tukwenda kuririkana kuria guothe andu monganite ni undu wa ritwa riaku we Ngai wa ma na wa muoyo tukuhoe Ngai witikire gukorwo hamwe na atongoria hamwe na congregation mwathani urathime andu aku Ngai Mulungu mwene hinya tukiririkana kanitha witu wa Presbyterian ni tugukugatha na tugagutia ni undu wa kumenya ati turi Presbyterians. Thank you mwathani ni gutuhe kanitha wa mutaratara kanitha twitiagira ni undu wa uria twaraga maundu no ni undu wa hinya waku Ngai indi atiriri Ngai ni tukirirwo ithe witu ni turaigua haro haha na haria ati kanitha wikite uria gutagirire ithuĩ mwathani tutire hinya witu ene tutire undu tungihota gwika utari hamwe na ithuĩ na we Ngai tondu nduri undu ungihithwo ni mundu uria wiyumbiire ni uyu uhoro wa mahari uri twakuhoya twi kanitha-ini no muthi witikire ku intervene na tondu ni utwirite ati riria tukona taita ria mweno ria rina matharaita manene nginya mbarathi tutikana make bara ni aku ututeithie mwathani tu o gwikara tukiaragia nawe tugikaga uria kwagiriire tukimenyaga bara ni aku na ni ukurwa na we nduri wahotwo tuteithie kwaga guthinika ni uhoro ucio no gwika uria kwagiriire he ngoro citu thahi ni kumenya turumirire njamberi urume ritwa riaku Ngai rirogathwo ritwa riaku rironeneha Ngai wa muoyo kiririkane kanitha head office mwathani moderator witu na wabici yake ririkana presbyteries citu ciothe ona parishes ona congregation witikire Ngai kwionania maundu-ini mothe twaririkana gikaro giki turi tukamuririkana ndukata yaku Reverend JK tukamwambararia na kuri we Ngai nigetha umuteithie guthii na mbere na gutwarithia kuringana na matanya maku we Ngai ritwa riaku rirogathwo thank you ni gututumanira twina ndungata yaku gikaro giki na itwamwambararia hari we Ngai nigetha umitiririe maguta ria keri akinyie ndumiriri yaku kuringana na uria urenda ni twakugatha na twenda tu okwirekereria hari we ithe witu wa iguru ni tukwenda gucokia ngatho ni undu wa bururi witu wa Kenya bururi mwega mwega utagaga mai irio kana githaka andu aingi mena kugunja mawiriragiria na riria andu mangiumagara macemania na andu makerwo kwanyu ni kwega ni tukenaga riria tuka mwathani ni guturambararia na iguru bururi ucio tugicokia ngatho ni utuhe president ugwitigirite warugamire akiuga ni mahoya mamukinyia hau Ngai riu tondu undu unyititwo na mahoya usustainagwo ni mahoya turenda kumwambararia na kuri we tukihoya witikire kumuhuthira gutwarithia bururi uyu na njira iria yagiriire na kumuruirira mbara iria irimukagirira ona thirikari yake yothe maundu maingi ni marario ithuĩ tutikwenda kumenya no tuwe we wi Ngai
na gutire muthamaki urugamaga na agatongoria utamuitiriirie maguta twake muneana kuri we Ngai. Ariu ithe witu wa iguru twi bururi uyu andu aku ni maranyamarika na we no uki uyu uguo. Ngai mwene hinya wothe ni twakuhoya witikire gututhondekera economy nigetha andu amwe matige guthie matakuria kana matagwika atia tondu woria economy thukite. Ariria Murungu mwene hinya tukuigua tukirwo ni ataramu ariera ati ni gukugia na El Nino, ngoro citu igacaya tukoria riu twakorwo na El Nino tuhana uguo turiri guguko kuhana atia. Wewe itu twege ikaro giki ni turenda kurugamia ihoya hariwe no yuke El Nino ungienda na no yage guka tondu otio moi kuriwe. Undu turakuhoya Mwathani mutura muoyo ni uturirikane gutikae kugia mbura ya kunina andu tondu wewe Ngai na kiugo giaku ni kiama na ni watwiriire tukanina andu na mai ringi. Tuigwire tha Ngai ni twakuhoya ona no tukwenda kimera ona kwerwo El Nino kana ki wewe Ngai na niwe mwene hinya wothe na kwana agambura kana kwana urambura na still ga sustain andu aku. Ithe witu na riria kuthomite njui tukagiaga na ihoru tondu gutire mai ona mai ma miferethi twi hakui kwagari no urokire na riu ni turaria na tukanywa. Twenda ukuririkania we Ngai nowe twetereire maundu-ini mothe tukwenda gugutigira tondu turi aku na ni ugite ni uriturumbuyagia. Thank you Jehova mutura muoyo. Riu Ngai twina yuthi kuu micini gwitu na itukenaga muno ni undu wa guturathima na ciana. Mwathani amwe ni maratangika tondu matire mawira ni athomire ona matingiaga kuria ciari mwatwiraga tuthome giaki. Twahoya Mwathani urumbuie yuthi itu umahe mawira na uteithie thirikari gukirieti o njira iria urihuthira. Ririkana yuthi itu Ngai aria marikitie na matire mawira mahe aria marathoma Ngai mahotanire no mateithie matikae gutahwo ni maundu mathi ni twaguthaitha. Riu twi hau hari yuthi ni tukwenda gukwira ni tukenete ni undu ni uraririkana yuthi itu ukamahe spouses ni twagucokeria ngatho Ngai gutire mundu wikite uguo nowe. Ai twakuhoya uteithie micii iyo kurugama no thii na mbere na kuma providera Ngai kuringana na utonga waku wa iguru. Ni twagutia na twagukumia. Riu aria makiri macukuru mahotanire Mwathani maundu-ini mothe Ngai tukwenda kwinyihia hariwe tukimenya ni uturumbuyagia. Thank you ni guturehe gikaro gike nigetha uturithie. Riu ni twagikwirekereria gwikena ithurio kwenda Ngai. Twahoya tukimenyaga ni waigua wega-ini na utugi-ini wa muruguo Jesu Kristo tukiugaga ithe bitu we uri iguru ritwa riaku ni ria muru thamaki waku uke uria wendete we wikagwo guku thi ta uria wikagwo kuu iguru. Tuhe umuthi irio citu cia gutuigana utuhere mehia maitu ta uria ithuĩ tuhokera aria matwehagia. Ndugatutware magerio-ini no gutuhonokia uri tuhonokagia uru-ini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Nijuyete niwe Ngai nogutura urio Ngai tuinainagio ni maundu kano kaguoyo iyo ni tondu twikanage nyadumaine yoka kode eriothe nie nijuyete niwe Ngai nogutura urio Ngai tondu
twĩkanagio nĩ maũndũ kano kaguoyohio nĩmo Jesũ wakwa twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndeheria ũtheri Jesũ wakwa twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndeheria ũtheri Bwana asifiwe. Nĩtũmahũrĩre irũhĩ rwega. Nĩtũthiĩte wega acio mũraingĩra karibuni sana tũhoe Ngai hamwe na tũmũkũngũĩre tondũ nĩ Ngai. Kahinda gaka nĩtũkũigua tũgĩpresenterwo nĩ kwaya itũ na thutha wa kwaya Ndururumo North nĩo magũcoka na mũtaratara ũcio. Karibuni kwaya. Ndururumo North na memba arĩa maikarĩte thĩ mũke tũgoce Ngai na rwĩmbo. Ndururumo.
Wenda maundu mega abata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maundu mega monekaga mothe. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mwene hinya. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai. Ririkana na waeririkana, anyũrũrio nĩ mũiru we Penina, nĩamenyire kwĩitũrũra mbere ya Ngai wake. Nake Ngai nĩamũiguire, akĩmũcokeria mahoya make, akĩeheria kĩnyũrũri gĩothe, akĩmũrathima. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Wĩtĩkia waku no nginya ũgerio, torĩa thahabu ĩgeragĩrio mwaki-inĩ, nĩguo Ngai akũmbe rĩngĩ ũtuĩke mũndũ mwerũ. Ũmũrutĩre wĩra na ũcamba mũingĩ, kĩmenyaga Jehova hamwe nawe, nĩguo hote kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩũthiĩ wĩtheretie, nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Mwathani agocwo. Nĩtũhũrĩre ikwaya na ndurumo no thirohĩrwo wega. Ngai witũ nĩ atuĩkĩte wega, twĩna Reverend na nĩtwakinya kahinda ga ciana mahoerwo, koguo Reverend nĩtũgũkũ request. Bwana asifiwe. Watoto wakuje ili tuombe pamoja. Nani yako na presentation? Nani yako na wimbo ama memory verse? Praise God. Praise God again. Amen. My name is Brandon Kuden. I have a memory verse. John 3:16, it says, "For so God loved the world that he gave his only begotten Son. Whoever believes in him shall not perish but have everlasting life." You said who? Brandon Kuria. Let us clap for Kuria, tumpigie makofi. Sorry Kuria. Haya, mwingine, twin brother. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Richie Brown Morageta and I have a song. Every single cell in my body feels sad. Every single cell in my body feels sad. Thank you, Lord, I feel so good. Every single cell in my body feels sad. Thank you. Thank you, tumpigie makofi. Wacheni tuombe sasa, na hawa wengine wako kadhaa, wako na memory verses.
next Sunday. Sawa sawa? Lakini ni nani tutaje jina wale wako na memory verse? Elda atano. Jina? Amanda. Amanda next Sunday. Purity. Purity next Sunday. Alan. Shanice. Watoto tuwapatie opportunity ya memory verse hivyo Sunday vile zinafuatana. Wacheni kanisa tusimame, tubure wĩtĩkio na tucoke tuhoere ciana. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Ningĩ nĩnjĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo iguano wa andũ arĩa nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo utagathira. Amen. Watoto sasa tuombe mikono pamoja, tufunge macho na tuombe. Mwathani nĩtwatĩa rĩtwa rĩaku na twagũcokeria ngatho nĩ wega na wĩhokeku waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ciana ici uheanĩte Jehova Ngai thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ cigatuĩka kĩrathimo kĩnene. Nĩtũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai hamwe nao. Baba mwega na mũigua tha mabataro mao mothe ũkama-supply kũringana na ũtonga waku wa matu-inĩ. Ũkamagitĩra na mĩrimũ ĩrĩa ĩhithũkagĩra ciana ũtukũ Ngai. Ũgatũma Jehova Ngai aya makorwo me bamĩrĩ-inĩ ona ciĩna thayũ na gĩkeno. Nĩtwagũcokeria ngatho na nĩtwagũtĩa. Tũrathiĩ na mbere kũmaneana moko-inĩ maku Ngai atĩ ũngĩthiĩ na mbere kũmamenyerera na kũmagitĩra rĩrĩa rĩothe marĩkoragwo me njĩra-inĩ magĩthiĩ cukuru ona magĩcoka. Baba mwega na mũigua tha ũgitĩri waku ũgakorwo wĩ igũrũ rĩao. Ona arĩa matathiaga cukuru nĩ tondũ nĩ anini mũno mũthamaki mwega ũkamagitagĩra mogwati maingĩ makoragwo kũu mĩciĩ. Baba mwega ona arĩa maroraga kũu mĩciĩ ũkamahe wendo nĩgetha marorage ciana ici na wendo mũnene Jehova Ngai. Nĩ thengio nĩ ũndũ nĩ watũririkania kũgerera memory ĩyo watũhe kũgerera mwana Ngai atĩ Jehova Ngai nĩ ũtwendete na wendo wa magegania. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa kwenda ciana ici. Thiĩ na mbere gũcikaria gũcimenyerera na gũcitungatĩra. Aya Mwathani magĩthoma magatuĩkaga gũtongoria na tia kũrigia. Aya maũndũ-inĩ mao mothe Baba magatongoragio nĩwe na nĩgetha matikanae gũkinyĩrwo nĩ ũru ona ũrĩkũ Jehova Ngai. Aciari ao Ngai marathiĩ na mbere gũkwĩhoka rĩu ona gũkĩra mbere. Ũkamahingagĩria merirĩria ma ngoro ciao. Ũkamatara nĩgetha makamenya kũrera ciana ici na ũtaaro ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Na moka gũkũ thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai ciana ici Mwathani ũtikanatuĩke cia gũikara o ũguo ta ũrĩa iria citakũĩ cingĩtũũra. Aya makũmenya Ngai matuĩke even a positive influence dear Lord in their generation for the glory and for the honor of your name. Twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩ we Mwathani na mũhonokia witũ. Watoto tukae chini tualike wanarika youth wale wanarika ambao wako wa hii service. Ama walisoma wote English service. Oh, wow. Come closer. As you come, tunataka kusema tunashukuru Mungu nĩtũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wanyu ona nĩ ũndũ wa gũcagũra gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. It is never in vain. The Bible says that faith comes by hearing and by hearing the word of God. Koguo o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩ-subjectaga in the presence of the Lord hau noho ũrĩcemania na Ngai na kũgarũrĩre mũtũrĩre akũgarũrĩre rwĩmbo rwaku nekĩre thĩinĩ wa kanua gaku rwĩmbo rwerũ. Bwana asifiwe sana. We were encouraging the youth in the first service
with the scripture in the book of Isaiah chapter 30 verse 20 and verse 21, where the Bible says that though you may be going through difficult times, actually the Lord may subject you to difficult times, but He is also careful to lead you through. He will guide you, direct you. And when you need to make a decision, when you are at a crossroad, He will also whisper to you and tell you, this is the way, walk ye in it. It is our prayer as a church that when that voice comes your way, that you will be able to hear it, distinguish it, separate from the other noise, and actually take a step of faith and obey Mwathani Agosho, and you will never be disappointed. Kanisa, tusimame ili tuombe. Mwathani, ndungata ici cirugamite mbere yaku nĩ twagucokeria ngatho nĩ ũndũ wao. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ matuire itua rĩa gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku, o ta ũrĩa twathĩte atĩ tũtikanateanĩrie kana tũtiganĩrie ũhoro wa gũcemanagia hamwe, that we may worship you together. Mwathani, aya Mwathani magũcagũrire, nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe ũmahotithirie gwĩka ũguo, na itua rĩrĩ matuire Mwathani gũtirĩ hĩndĩ magatuĩka a kwĩrira, gũtiramakania maũndũ marĩa maracemania namo ihinda rĩrĩ Ngai. Tuka-acknowledge tũkoretwo wĩ mwĩhokeku nĩkĩo makinyĩte hau makinyĩte. Korwo tiwe Mwathani, mũcukani angĩana mahobanĩria. No nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmanyitĩte na guoko gwaku, ũkamahotanĩra mbara nene na magerio, ũkamahe ũhotani gĩthomo-inĩ kĩao, ũkamahe ũhotani even in their relationships, dear Father. You have guided them on picking and even dropping unnecessary friendships, O King of all glory, and we give you all the glory. We want to thank you, dear Father, for the march that awaits them in future, because you are going to be their guide. You are going to direct them by your word. They are not going to miss your voice, dear Father, because they will be attentive to it. And when they hear your word directing them on which way to go, Father, these ones you are going to help them by the power of your Holy Spirit, that they shall be quick to obey you. Them that are in difficulties and in struggles, we pray that you will come through for them. Them that are succeeding in whatever they are doing, Father, we want to thank you. We receive all the glory and all the honor, even as you take them to their next level of glory. Because God, you are God who has revealed yourself to us as God Emmanuel, who is God with us, dear Father. Be with them, dear Lord. Even as they choose partners, them that have reached that age, direct them and guide them. Them that are looking for job opportunities, Father, may you open doors. Them that are still pursuing their education, may you give an understanding, dear Father, and success in all the exams that they will be doing. And them, dear Heavenly Master, that are already working and stable, we pray that you will give them promotions, that you will establish them, and you will do all of them good, dear Father, because you are God together with us. We worship you and we honor you because you are God. Hata tunapoendelea na ibada hii, Bwana kawe pamoja nasi, na tunaponena neno lako Bwana likawe himizo katika maisha yetu na hata katika maisha ya wanarika hawa, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Hili ni ombi letu la imani katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Thank you. Nituthiete wega. Kahinda gaka ni kahinda ga kuigua tukianĩrĩrwo maũndũ marĩa twĩ namo. Welcome LCC Secretary. Karibu. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Tucokeria Ngai ngatho nĩ gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yake na nĩgetha tũmũgoce nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ atwendete. Gĩkorwo na gĩkeno kĩa Mwathani mũgoce. Angĩkorwo nĩ ũramenya nĩ wendetwo nĩ Mwathani mũgoce. Angĩkorwo nĩ ũramenya Ngai nĩ agũkũrathimĩte mũgoce. Mwathani agocwo. Maũndũ nĩ maigana. Twĩna gĩkeno kĩa Ngai, nĩ twendetwo nĩ Ngai na tũrĩ arathime nĩ Ngai. Ũcio ti ũndũ wa kũgocera Ngai. Tũhũrĩre Ngai rũhĩ thĩinĩ wa nyũmba yake. Nĩ thengio nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ gĩthomo gĩkĩ gĩa kerĩ nĩ tũkwenda kũmwamũkĩra. Rĩtwa rĩakwa nĩ Roslyn Gacoka
na Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ ngwenda kuoya kanya gaka twamũkĩre andũ arĩa mokire gũthoma na ithuĩ kanitha-inĩ ũyũ. Nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma na ithuĩ, ndũrĩ wakorwo gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ, no twende gũkwamũkĩra harĩa ũrĩ no ũrũgame na nĩgetha tũkwamũkĩre thĩinĩ wa nyũmba ya mwathani. Tũrĩ na mũgeni ũrĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Thengiũ, twĩ na ageni. Asanti. Kaeni kama mmesimama tafadhali. Ushers and our choir. Asante, mnaweza kaa. Kadi mwaheo nĩ wa ushers, atuihũrĩrie details iria ciũrĩtio hau kadi-inĩ ĩyo. Thutha wa gĩthomo gĩkĩ nĩ mũgũtwarwo harĩa mũkwamũkĩrwo nĩ wa elders na ona mamũarĩrie nĩ tondũ wa wagĩrĩru. Gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩkĩ gĩa kerĩ tũratongorio nĩ district ya Ndururumo North, naguo mũthenya wa Sunday gĩthomo gĩgatongorio nĩ health group ithomo-inĩ cierĩ, tondũ tugakorwo na health week. Na kuma kũrĩ LCC nĩ maratũririkania ũmũthĩ nĩguo twĩ na mũcemanio wa LCC thutha wa gĩthomo gĩa kerĩ, na nĩ tũroria arĩa othe marĩa mũcemanio ũcio moke na nĩgetha twaranĩrie our elders, our deacons, group representatives na committees arĩa othe magĩrĩirwo gũkorwo marĩ mũcemanio-inĩ ũcio, na Ngai nĩ egũtũrathima. Tũracoka tũkanĩrĩrwo atĩ mweri 15 nĩ gwakorwo na ordinances na kĩbatithio thĩinĩ wa gĩthomo gitũ kĩa mbere, na andũ arĩa mangĩenda gũgakorwo thĩinĩ wa magongona macio nĩ marorio meyandĩkithie in our district homes with our elders, na nĩgetha meharĩrie nĩ tondũ wa magongona macio. Na kuma kũrĩ evangelism no tũrarĩ tũkĩmũririkanagia ũhoro wa mahoya, tũthiĩ na mbere tũkĩwĩkagĩra hinya. From the PCMF nĩ maraya twĩra registration ya right of passage no irathiĩ na mbere, na right of passage ĩkambĩrĩria mweri 3 nginya mweri 18 wa November, na koguo no mũthiĩ na mbere mũkĩyandĩkithagia. No ũhũre kana ũrie namba ĩyo ĩ hau, ona kana ũhũre our parish office na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo. Registration nĩ 500 na marĩhi nĩ 9,500. Nĩ tũracoka tũkamenyithio atĩ athuri othe nĩ mararirikanio ũhoro wa prayer breakfast ĩrĩa makoragwo nayo every month, ĩgakorwo kũ mũthenya wa Saturday kuma 6:30 nginya 7:30 kanitha-inĩ witũ wa high level, na athuri othe nĩ marorio magathiĩ that prayer breakfast, na thutha wa gĩthomo gĩkĩ nĩ marorio mũcemanie in the tent. From the guild nao nĩ maranĩrĩra right of passage kũrĩ airĩtu kĩrathi gĩa 8, the alternative right of passage, na aciari othe arĩa mena ciana cia kĩrathi gĩa 8 nĩ mũrorio mwĩyandĩkithie na Women's Guild officials, kana mwĩyandĩkithie at the Women's Guild desk harĩa nja, nĩ tondũ wa kwĩharĩria nĩ tondũ wa ũhoro ũcio, na date kana rĩrĩa seminar ĩyo ĩgakorwo kuo nĩ mũkwĩrwo ihinda rĩtarĩ haraihu. Friday fellowship ĩgakorwo kuo this Friday, na Baraka district nĩ magatongoria prayers ciambagia kuma 11:30 nginya 6:30. From the evangelism nĩ maroria evangelism members othe na representatives a district ciothe nĩ magacemania rũciũ 11:30 nĩgetha macagũre the local officials and also the parish officials at the same time, so mark the time and avail yourself.
From health, nitwanirira toiga muthenya wa Sunday tugakorwo na githomo kia health na niguo gugakorwo na climax ya health week na ni mageka launching muthenya wa rucio negatongorio ni wa parish minister and all health officials and all health professionals ni marorio magacamania guku thaa 11 ni undu wa that launching ya their week. Development committee nao ni maroria all the reps and ari othe maririo thaa ici mari na mucamanio in the hall, so if you're part of that committee no majoin in our hall nigetha mwaririe maundu ma development na muthie na mbere mugikaga uguo. Ngai aturathime tugithie na mbere. Thank you for listening. Our secretary Elder Kibara ena announcement leke nake tumuhe kanya kau. Thank you. Bwana asifiwe. Mwathani agoshwa. Jina ni Esther Kibara. Nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Tukacokeria ngatho ni tondu wa secretary witu ni wira mwega aturutagira hata kuwa on duty every Sunday. Ni kwa neema ya Bwana. Tumpigie makofi. Niko na tagazo horo akwanirira kuingirio. Niko na tagazo horo akwanirira kuingirio wira kwa mutungatiri na nitasoma kama vile imeandikwa. Kwanirira uhoro wa gutonyia mutungatiri wira-ini. Kuona ati presbytery ya Thika ni amenyithirio ni committee ya gutumanwo kwa atungatiri ati Reverend James Njoroge Muturi mutungatiri wa uhoro uria mwega ni athurirwo atuike mutungatiri wa P.C.E.A Gatanga Parish nake agitikira uguo. Ona presbytery ya Thika igitikaniria uguo onayo. Na kuona ati presbytery eno ya Thika ni yonire ati mutungatiri ucio ti Reverend James Njoroge Muturi ndangiremwo ni wira wa gutongoria parish eno na igitua ati ni iguthie na mbere kumutonyia wira-ini ucio muthenya wa kiumia mweri 8 mweri wa 10 2023 thaa 3. Okorwo kwi mundu wanyu oyo ndu ukonie witikio wake ona kana meikarire yake ungigiriria atonyio wira-ini wa utungatiri thiini wa parish eno ni agirirwo ni guthie mbere ya presbytery ya Thika iria ikagomana P.C.E.A Rwegetha Church muthe wa kiumia mweri 8 wa 10 2023 thaa 3 oibure. Na kwaga undu ukumburwo hindi hingo iyo na wikirwo kihoto presbytery ni gathie na mbere kumutonyia wira-ini wa utungatiri thiini wa parish eno ya Gatanga. Marua maya mandikitwo ni karani wa presbytery Reverend John Reverend J.K. na umuthi mweri 1 wa 10 2023 ni ihinda ria keri ria guthoma. Thank you. God bless you. Thank you Elder ni undu wa maundu macio twanirirwo ni maito. Ngai atuteithie nginya tukimahingia. Kahinda gaka ni tukuigua tugithomerwo mathomo maitu meri marumaniriire. Aria magututhomera ni magutwira haria mathomo marauma. Ithomo ria mbere mbere mugwe. Mwathani agocwo. Ithoma ritu ria mbere rikuma thiini wa Thama 16 kwambiriria hau 12 nginya 24. Niĩ ngũmũthomera marĩtwa nĩ Mĩrĩ wa Njirũ wa Mũgwe. Jesu nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Angĩkorwo nĩ muonete
no tuthome hamwe. Nĩ njiguĩte ũrĩa ciana cia Isiraeli itetete. Aria nacio ũciĩre atĩrĩ, hwaĩ-inĩ mũrĩrĩaga nyama, na rũciinĩ mũrĩhũnagio nĩ mũgate, na nĩmũkũmenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Na gũgĩkinya atĩ hwaĩ-inĩ wakinya, hagoka tũmakia arũme, natuo tũkaiyũra handũ hau mambĩte hama ciao. Na rũciinĩ-rĩ, ime rĩkaroka kũgĩa o handũ hau mambĩte hama ciao, rĩkaharigicĩria. Na rĩrĩ, ime rĩu rĩaitĩka kũndũ kũu werũ-inĩ guothe, gũkaiyũra tũnyamũ tũthiũrũrĩ tũnyihĩte o ta ũrĩa ime rĩikaraga. Ũrĩa ime rĩikaraga rĩthĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩamatio nĩ mbaa 16. Na rĩrĩa ciana cia Isiraeli cionire tũnyamũ tũu, ikĩũrania o mũndũ na mũndũ atĩrĩ, ĩ nĩkĩ gĩkĩ? Nĩ ũndũ itiamenyaga kĩrĩa kĩo. Nake Musa agĩciĩra atĩrĩ, nĩ irio iria Jehova amũhete cia kũrĩa. Naguo ũndũ ũrĩa Jehova amwathĩte mwĩkage nĩ ũyũ atĩrĩ, cokagĩriai tũnyamũ tũtũ mũndũ o mũndũ o ta ũrĩa mũrĩre wake ũtariĩ. Oyagĩrai mũndũ o mũndũ kĩbaba kĩmwe kĩrĩa gĩtagwo omeri, o ta ũrĩa andũ anyu maigana. O mũndũ wanyu oyagĩre andũ a hema yake. Nacio ciana cia Isiraeli igĩka o ta ũguo. Andũ amwe ao magĩcokereria tũingĩ na amwe tũnini. 18. Na rĩrĩ, macoka gũthima na kĩbaba kĩu gĩtagwo omeri, hakĩoneka atĩ ona mũndũ ũrĩa wacokereirie tũingĩ ndarĩ kĩndũ ona kĩ atigaririe. Onake ũrĩa wacokereirie tũnini ndanyihĩirie. O mũndũ wao acokereria o ta ũrĩa mũrĩre wake watariĩ. Nake Musa akĩmera atĩrĩ, mũndũ ona ũrĩkũ ndagatũtigie tũkinyie rũciinĩ. No nĩmaregire kũigua Musa, na amwe ao magĩtũtigia tũgĩkinyia rũciinĩ, tũgĩkĩbutha, tũkĩgĩa tũgunyũ, tũkĩnunga ũru. Musa agĩkĩrakara mũno nĩo. 21. Nao makarokaga gũtũcokereria rũciinĩ o mũndũ o ta ũrĩa mũrĩre wake ũtariĩ. Na riũa rĩara tũkahwa. Na gũgĩkinya atĩ mũthenya wa 6 wakinya, magĩcokereria irio icio maita merĩ, o mũndũ ibaba 2. Nao anene othe arĩa mathaga kĩrĩndĩ kĩu magĩthiĩ makĩhe Musa ũhoro ũcio. Nake akĩmera atĩrĩ, ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Jehova oigĩte atĩrĩ, rũciũ nĩguo mũthenya wa kũhurũka o kũhurũka ki, na nĩguo thabatũ nyamũrĩre Jehova. Nĩ ũndũ ũcio hĩhiai o tũrĩa mũkwenda kũhĩhia, ona mũruge na maĩ tũrĩa mũkwenda kũruga, na tũrĩa tuothe tũrĩtigara wĩigĩrei tũrare tũmenyereirwo nginya rũciinĩ. 24 na nĩyo ya mũico. Nao magĩtũiga tũgĩkinyia o rũciinĩ rũrũ rũngĩ
o ta ũrĩa Musa oigĩte gwĩkwo, na tũtianungire kana tũkĩgĩa tũgunyũ ona kamwe. Mwathani arathime ciugo cia mbuku yake theru. Amen. Mwathani agocwo. Ithoma rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Mathayo 6 kamũhari ga 31 nginya 34. Mathayo 6 kamũhari ga 31 nginya 34. Kei tũthome. Tondũ ũcio rĩ, tigagai gwĩta ngĩkĩra mũkiugaga atĩrĩ, tũkũrĩa kĩ kana tũkũnyua kĩ, ona kana tũkwĩhumba kĩ. Nĩ ũndũ indo ici ciothe nĩcio imathagwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ, tondũ ithe wanyu wĩ igũrũ nĩoĩ atĩ nĩ mũbataragio nĩ indo icio ciothe. No ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai ona ũthingu wake, nacio indo icio ciothe nĩmũrĩkĩragĩrĩrio. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ wa rũciũ, nĩ gũkorwo rũciũ nĩ rũgetangĩkĩra ruo rwene. O mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ ũru waguo mwene. Mwathani arathime mathoma make merĩ matheru, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Niĩ ndathoma njĩtagwo Elena Wanjikũ wa Mũgũro, na Mwathani nĩ mũhonokia wa muoyo wakwa. Nĩ twathomerwo wega nĩ acio matũthomera, na nĩguo tũharĩrĩrie ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai. Tũgũkĩra na igũrũ tũine rwĩmbo number 376. Rwĩmbo 376. Jesu nĩ ndeithĩte nduĩke waku. Jesu nĩ ndĩhĩtĩte nduĩke waku, kona ũikarage hakuhĩ, we Mwathani wakwa. Ndingĩgĩtigĩra bara ũrĩ hamwe naniĩ, kana kũhĩtia njĩra we wandonoria. Mwathani gĩa hakuhĩ, tondũ mĩago ya thĩ ĩna magerio maingĩ magũtũhĩtithia. Nacio ciothe nĩ nyingĩ itũrigicĩirie, Mwathani wakwa gucia ũnjokie harĩwe. Reke thikagĩrĩrie rĩrĩa ũkwaria naniĩ, tondũ thĩna ngũĩ na nĩ nene mũno. Nĩ wega ũndwarage na ũnyoragĩrĩrie, Mwathani wakwaria no ũthikĩrĩrie. Mwathani nĩ warĩire marĩa makwendaga, atĩ nĩ ũkamahe ũthamaki waku. Na niĩ nĩ ndĩhĩtĩte nduĩke waku, kona Mwathani hotithagia mũrũmagĩrĩre. Mwathani reke ngere harĩa ũgeragĩra, makinya makwa mothe ũrũmagĩrĩre. Ndwaraga hinya waku, nĩwe ndĩhokete, nĩguo ngakinya gwaku, mũhonokia wakwa. Mwathani agocwo. Tukae chini. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndoiga mũikare thĩ nĩgetha nyambe ndĩmenyithanie kũrĩ inyuĩ, nĩgetha tũhote gũtwarana ta andũ me rũgendo rũmwe. Njĩtagwo Irene Wanjikũ wa Maina, na Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Na ndoiga njĩtagwo Wanjikũ wa Maina,
ngamenya kwĩna andũ manjũĩ ya Irene Wanjikũ wa Njenga. So for purposes of clarity, marĩtwa macio mothe nĩ makwa. Mwathani agocwo. Njenga nĩ baba witũ na Maina nĩ mũthuri, na tondũ kũrĩa level 5 kũrĩa ndutaga wĩra njĩtagwo mũno Njenga, na nĩ ũrĩũka kuo ũcemanie naniĩ, rĩu ndũkanorĩrĩrie Maina ũngĩkabatara, unaniulizia Njenga. Ni kwa sababu pale Thika level 5 Njenga si wengi. Actually kama kuna mwingine bado sijamjua, kwa hivyo huwa nataka nijulikane hivyo, nigetha oria Njenga ukamenyeka no, kamenyekane niĩ. Na koguo ndĩmũtungatĩri thĩinĩ wa presbytery ĩno, na njĩra ya ũtungatĩri wa tent making, na nĩkĩo ndĩramwĩra ndutaga wĩra level 5. Ndutaga kũu Tanas, na koguo nĩ njũĩ ndĩna colleagues inside here, na hihi ndĩna andũ twanacemania ũtungata-inĩ o kũu, ũguo nĩguo ndariĩ. Mũciĩ nĩ Ngoigwa, koguo rĩngĩ nĩ njũĩ ndĩrĩ ona neighbors gũkũ, tondũ nĩ njũĩ nginya nĩ tũrĩ district ya gũkũ Ngoigwa. Na ũguo nĩ gũkiuga ndĩ gũkũ ndĩ mũciĩ. Mwathani agocwo. Rĩrĩ tirĩo rĩakwa rĩa mbere gũka gũkũ, nĩ ndokĩte rĩngĩ gatene, na hĩndĩ ĩrĩa ndokĩte we gũtiahanaga ũguo kũhana ũmũthĩ. Sai mko juu sana, jipigieni makofi. Ndokĩte mũtahano rĩu kũhana parliament, gwĩ status we ĩroneka nĩ ya igũrũ, looks like parliament, and I appreciate God for you. Ũndũ ũngĩ ũngenagia itanũtĩte hĩndĩ ĩyo nĩ atĩ mwĩna an international choir mwĩna njega, na tondũ no ngĩroraga media ngamenya mwĩna international choir cigana, 2 ĩno na ĩngĩ ya PCMF. Mko juu, you are setting the pace. Bwana asifiwe sana. Mwĩhũrĩrei makofi mangĩ. Rĩu tondũ nĩ njũĩ nĩ ndĩrĩũkaga maita maingaingĩ, nĩ ndĩretĩkia nĩ ndeintroduce ha kũigana, rĩu nĩ ndĩrĩũkaga maita maingĩ tondũ ndĩkĩrĩ member wa presbytery ĩno, na mũtungatĩri wanyu ani invite no ndĩrĩũkaga. Thank you the leadership of the church even for nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ndungate hamwe na inyuĩ. Rekei tũthiĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ ũndũ ũcio rekei tũhoe. Mwathani nĩ twakira na twahorera nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩgetha warie na ngoro citũ. Ithuĩ nĩ tũgũthikĩrĩirie Mwathani, twarĩrie kũgerera Roho waku mũtheru. Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra Jehova Ngai, nĩgetha ũkinyie ndũmĩrĩri yaku kũrĩ ithuĩ ithuothe. Twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Nĩ ndĩra-informetwo ũhoro wa theme ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmũtongoria mwaka ũyũ, ya ũhoro wa kwĩrira na gũcokerera Ngai, nĩgetha nake atũiyũrĩrĩrie na ũhoro wa gũtwerũhĩria hinya. Mwathani agocwo. Na ngoiga ũhoro wa kũhunjia, ũhoro wa kwĩrira na gũcokerera Ngai, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mũnene tũkoretwo tũhetwo nĩ Ngai in partnership with him. Atĩ twarie ũhoro wa repentance, kwĩrira na gũcokerera Ngai, nĩgetha matukũ maitũ ma kuma thĩ ĩno magĩkinya, tũgakorwo twagĩrĩire mbere ya Ngai ũndũ tũngĩgaya ũthamaki wa tene na tene. Rĩu ĩno ti ndũmĩrĩri ĩkĩhunjagio nĩ andũ aingĩ, tondũ ta andũ twendaga kwĩrwo ũrĩa tũgũikara wega na ũrĩa tũgũtonga. Bwana asifiwe sana. Na ngakena nĩ ũndũ wa ũtongoria wa kanitha ũyũ, your parish minister, nĩ ũndũ wa gũka na theme ya goro na ya hinya na ĩtarĩ ya gwĩtigĩra, ya kwĩra andũ atĩrĩrĩ, mwĩrirei. Mwathani agocwo. Na mũcokerere Ngai, nĩgetha nake Ngai, ngwĩciria nĩ ũrona slogan ĩno ya mambo ni matatu nĩ ra-apply in this theme, tondũ haha maũndũ nĩ matatũ, no merĩ nĩ maitũ ithuĩ ta andũ. Wa mbere, twĩrire. Mwathani agocwo. Noguo tanaigana, wĩika ti mũiganu, tũgarũrũkĩre Ngai. Macio nĩ merĩ. Nake Ngai rĩu akoya part yake ya gatatũ, agatũrũhĩria hinya wona twerira na twamũcokerera. Bwana asifiwe sana. Kũgerera mathomo macio twathoma, nĩ ndĩrakĩenda kũ expand ndũmĩrĩri ĩyo na ũhoro wa wĩheani wa Ngai. Atĩ Mwathani nĩ egũtwerũhĩria hinya
Uyu atwirire na njira ya gutuhingiria mabataro maitu. Hende ndireciiragia uhoro uyu ni ngwiciragia uhoro wa maita maingi maria ndanaigua ndi munogu na kunoga ni kwa njira nyingi. Kwi hindi wiguaga wi munogu wi muthiru hinya no kaigua ndurabatara kuria. Kiria urabatara ni gwithamba. Bwana asifiwe sana. Na wethamba ukaigua ni weka atia? Ni waigua wega. Kwi riria ringi ugakorwo na minoga o iyo no ukaigua atiriri riu ti gwithamba. Ni ndirabatara gatoro kega. Bwana asifiwe sana. No akoma ugiukira ukaigua wi sawa. Riria ringi ni ugiaga na minoga o iyo no ukaigua atiriri ni urabatara tumai. Wacemania na mundu ugubatara tumai ri tena twi ciana tukiuma cukuru ngwiciria ni twagiana tuminoga twa mithemba iyo muno. Tondu riu ukiinuka utanakinya kwanyu mukagera kwa neighbor. Tumekuja kuomba maji. Bwana asifiwe. Ndimenya kana ni kunoga twakoragwo tunogete kana ni kwenda guthie kwene. No ciana ciikabataga guthie kwene. Ona ko Ngai no ima supply agira gitumi gia guthie kwene kuhoya mai. Ukaigua we munogu no kaigua you need a drink not mai. Ni urabatara gasoda kanyamu ga gukweruhiria hinya. Bwana asifiwe sana. Muthemba ya Ngai gutuhingiria mabataro maitu nigetha atuhe kihuruko nigetha atweruhirie hinya niguo turaririria muthenya wa umuthi. Na twawona thiini wa ithomo ritu ria mbere ciana cia Israeli ciakoretwo cioima bururi wa Misri. Kuma cioima bururi wa Misri ri ciakira iria itune thutha wa thiko ithatu igikorwo cirorura thiini wa desert yetagwo Sha. Na magikorwo ni manyihirwo ni mai. Na mai maria mari namo ri ti mai mangia manyotorire tondu mari mai maruru. Complainera Moses akionio ni Ngai kamuti agiikia mai-ini maria makiagira na ciana cia Israeli ikinyua igithie na mbere na rugendo. Mwathani agocwo. Thutha wa mweri umwe na nuthu tondu ithomo riri twathoma ungiambiriria verse 1 ni gukwira atiriri the 15th day of the second month. That means ni maikarite mweri umwe, mweri wa keri muthenya wa 15 ri ucio ti mweri umwe na nuthu magicomplainera Musa. Riu ningi ni magia na ng'aragu gwiciria irio iria moimite nacio wa bururi wa Misri riu ni ciakinyite handu igathira. Iria meigeire igakorwo riu ni ciathira na magicomplainera Musa. Nake Musa aririra Ngai akimwira atiriri ira ciana cia Israeli ni njiguite kiriro kiao na ni ngumahe gia kuria na gia kunyua. Rucine ni ndirimaheaga na hwaini ni ndirimaheaga nigetha mamenye nie ni Ngai. No akimahe instructions o rucine makoya kiria marabatara ona hwaini makoya kiria marabatara matikeigire nigetha rucio ningi ni ngoka supply mabataro mao. Bwana asifiwe sana. No ciana cia Israeli ni ciekaga uguo. No kiugo kia Ngai ni kirathie gigatwira atiriri no amwe ni monaga provision iyo ya ihinda riu tetare njiganu makoya nyinga ingi. Moya nyinga ingi na ni ngwiciragia atiriri rimwe niguo tuhana tondu ithuĩ turi andu a kuona na kuhutia. Thogora ni maitho na kuhutia. Twi hamwe turi andu a kuona na kuhutia. Tutiendaga muno kwirirwo twendaga kindu turona. Koguo ni makinya handu makona atiriri reke njoyo na ciatha icio ingi makoya. No makariganirwo atiriri Ngai amaheire nigetha mamenye we ni Ngai. Koguo ni arenda na hindi iyo ingi amahe ibata riu riakinya. Koguo kiria mekwiigeire kiugo giatwira atiriri gikabutha na gikaruta igunyo. Bwana asifiwe sana. No he muthenya umwe metikiragio kuoya irio cia thikũ igĩrĩ na ni muthenya wa gatandatu nigetha moye irio cia muthenya ucio na cia rucio thabatu. Koguo muthenya wa gatandatu ri makoya irio cia thikũ igĩrĩ na ciakinyia rucio ri muthenya wa thabatu ri irio icio citianungaga na citiagiaga na igunyo. Again tondu Ngai arenda cikinyie rucio. Bwana asifiwe sana.
kiugo gĩake ithomo ritũ rĩa kerĩ narĩo rĩatũringarĩria atĩrĩrĩ atĩ tũtikae gwĩtanga nĩ kũrĩa na kũnyua kwa rũciũ. Nĩ tondũ rĩrĩ rũciũ rwĩna mathĩna maingĩ mũno rũgoka naruo. Rwĩna enough troubles for it tomorrow. Koguo wĩcirie ũhoro wa ũmũthĩ tondũ rũciũ na ti rwaku ona ndũĩ kana nĩ ũkarũkinya. Mwathani aheo goci. No Ngai rĩ nĩ aragwĩciria ũhoro wa rũciũ na nĩ agakũhe rũciũ. Agatwĩra atĩrĩrĩ we wĩgie na ũndũ ũmwe kũmatha na gũthingata ũthamaki wa Ngai. Macio mangĩ nĩ arĩkuongagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Atĩ twĩrire na tũgarũrũkĩre Ngai nake nĩ arĩtwerũhagĩria hinya. Hallelujah. Na njĩra ya naihenya ndĩrenda tũdraw maũndũ matatũ kuma scripture-inĩ ĩyo marĩa mangĩtũteithia mũthenya wa ũmũthĩ. Wa mbere nĩ atĩ tũmenye atĩrĩrĩ gũtwerũhĩria hinya rĩ Ngai aratwerũhĩra hinya na ũndũ wa gũcemania na mabataro maitũ. O toguo ngũrutĩte example ngoiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo wanogete na njĩra ĩyo rĩ we nĩkĩ wabataraga? Nĩ toro? Ngai nĩ egũ-provide. Nĩ irio? Ngai nĩ egũ-provide. Nĩ thayũ? Ngai nĩ egũ-provide. Bwana asifiwe sana. Na nĩguo erire ciana cia Isiraeli thĩinĩ wa mũhari wa 12 ũcio twathoma akiuga atĩrĩrĩ nĩ njiguĩte ĩno nĩ Thama 16 mũhari wa 12 nĩ njiguĩte mateta ma andũ a Isiraeli aria nao mere atĩrĩ hwaĩ-inĩ marĩrĩaga nyama na rũcinĩ makarĩa mĩgate o ũrĩa mangĩhota nĩguo mamenye atĩ niĩ Mwathani nĩ niĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ndoiga atĩrĩrĩ atĩ Mwathani aratũhingĩria mabataro maitũ na ũndũ wa Mwathani aratwerũhĩria hinya na ũndũ wa gũtũprovidera mabataro maitũ. Rũcinĩ marĩrĩaga nyama na hwaĩ-inĩ makarĩa kĩ? Twĩ hamwe? Hwaĩ-inĩ marĩrĩaga nyama na rũcinĩ mũgate. Nyama icio marĩaga nĩ tũnyoni tũrĩa tũrendagĩrio mũthenya ũngĩ twa quail. Nĩ mũratuona? Na ũngĩenda kũhĩngĩca mũndũ na ihenya kana kũmũkua meciria na ihenya mũhĩngĩce na ũndũ ũrahana ta ũraringana na Bible. Twĩ hamwe? Unaona hivyo? Gwĩciria nĩkĩo twakuirwo meciria mũno tũnyoni tũu tuoka tondũ nĩ twendaga kũ-identify na ciana cia Isiraeli. In fact na tũgekĩrĩrwo a lot of medical connotation atĩ hena matumbĩ twatuo hena mĩrimũ tũrahonia. Nĩ twendaga kũ-identify na ciana cia Isiraeli na noguo Ngai arenda rĩu tũ-identify na ciana icio cia Isiraeli atĩ arĩtũhingagĩria mabataro maitũ nĩgetha tukagĩa na kũhurũka twĩ thĩinĩ wake. Agatuonia atĩrĩrĩ Ngai nĩ eyonanĩtie kũrĩ ithuĩ na tũkamũmenya kũgerera kiugo gĩake. Akeyonania kũrĩ ithuĩ kũgerera mũrũwe Jesu Kristo. Na rĩu nĩ arenda rĩu ningĩ tũthiĩ na mbere tũkĩmũmenyaga na ũndũ ũcio ũmwe atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũhingagĩria mabataro maitũ. Bwana asifiwe sana. Aratũhingĩria mabataro maitũ nĩkĩ? So that nigetha tumumenye. Hallelujah. Nigetha tweke atia? Nigetha tumumenye. It's a provision with a purpose. Ni ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo akĩandĩka. It's a provision with a purpose. Nĩguo verse 12 ĩroiga atĩ nĩngũmahe nigetha mamenye nĩ niĩ Ngai. Remember, Ngai nĩ akoretwo ahĩtũkia ciana cia Isiraeli iria-inĩ itune. Na ciana cia aroi bara a Egypt hamwe na mũthamaki wao Farao magathirĩra o iria-inĩ rĩu. Nĩkĩ? Nĩgetha ciana cia Isiraeli cimenye ũyũ nĩwe Ngai. Maĩ marũrũ akamagarũrĩra makanyuĩka nĩgetha mamenye we nĩwe Ngai. Na rĩu aroiga atĩrĩrĩ nĩngũmahe kũrĩa na kũnyua nĩgetha mũmenye niĩ nĩ niĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na mũthĩ nĩ ithuĩ arera thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Thika Town Church. Na atĩrĩrĩ Ngai nĩ arĩtũhingagĩria mabataro maitũ with a purpose. Nĩgetha twĩke atĩa? Nĩgetha tũmenye we nĩwe Ngai.
na hihi Ngai nĩ arerehaga thĩinĩ wa njĩra yaku mũndũ mũbataru. Tondũ nĩ tugaga atĩrĩrĩ, kwĩ msemo andũ moigaga atĩrĩrĩ, atĩ haha nĩ haritũha mũno, haha no Ngai okire na ndageke atĩa, haha no Ngai okire na ndagatũmane. Ũcio nĩ mũsemo popular. No nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ, Ngai okaga agereire andũ angĩ. Ngai nĩ atũmanaga, Ngai nĩ okaga, na Ngai okaga atũmanĩte. Bwana asifiwe sana. Koguo Ngai nĩ arĩtũma andũ njĩra yaku. Ngai nĩ arĩkũrehera andũ arenda gũkinyĩria kwerũhĩria hinya gũkũ. Na tondũ nĩ akũhete makĩria ya cia ũmũthĩ, agakũhe cia ũmũthĩ na cia rũciũ, Ngai nĩ arenda kwĩmenyithania kũrĩ mũndũ ũcio ũngĩ agereire kĩu wĩigĩire. Bwana asifiwe sana. Na koguo twĩtĩkĩre gũtuĩka means of grace, nĩgetha tũgakinyĩra andũ arĩa me matũũra-inĩ maitũ. Mahinda maya tũraikara nĩ mahinda mega, mahinda marabatara twĩohe mũhotoro. Ojoaga mũhotoro wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo, wĩkĩraga magũrũ makwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgo. Ũguo nĩ kuga ihinda rĩrĩ Ngai nĩ aratũhe skills iria tũrabatara cia survival. Na kwĩ mũndũ ekũrehe harĩwe, nĩ ekũrehe mũndũ along your way, nĩgetha ũtuĩke the means of grace ya gũtũma mũndũ ũcio ahote gũkinya rũciũ. Bwana asifiwe sana. Aratũhe na gĩtũmi kĩega atĩ tũmũmenye we na tũtũme mũndũ ũcio ũngĩ nake amenye Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ũngĩ ndĩrenda tuone nĩ atĩ provision ĩno ya Ngai ya gũtwerũhĩria hinya tũtongoretio nĩ scripture twathoma is need based. Is need based. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndarakũhe kĩrĩa ũtarabatara, arakũhe kĩrĩa ũrabatara kwa ihinda rĩu. Hallelujah. Reke ndĩmũhe example nyone kana point ĩyo nĩ kũingĩra wega. Nĩ ndamwĩra ndutaga wĩra level 5 as a nurse. Na mawĩra ma nurses nĩ maingĩ na nĩ maritũ, nĩguo. Rĩu he wĩra, for example, ũrĩa ndana experience personally. He wĩra wa kuoha kĩronda. Nĩ ũrona kĩronda kĩũru we? Ironda cia mũrema mũciĩ mũtitũrehagĩra thibitarĩ. Nĩ ũrona kĩronda kĩũru we kĩrĩa gĩakũrema thibitarĩ? Kĩo kũrema mũciĩ warehe thibitarĩ. Kĩronda kĩu no ndĩkĩohe wega ngĩinaga karwĩmbo. Ngĩinaga rwĩmbo na gĩgathera na gĩkagĩra. Twĩ hamwe? No ndingĩhota kũrũgama hau ndĩrorere mũndũ ũngĩ akĩoha kĩronda kĩu. Tondũ kwanja kĩngĩkorwo na mahira nĩ ngũigua ta ngũtahĩka. Na nĩ nguona mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, Ngai, kwani una huruma? Ngona ta araiguithia mũrwaru ruo. Why? I came to realize one thing. Ngai ndakũheaga grace ĩrĩa ũtarabatara. Bwana asifiwe sana. Ngai ndangĩkũhe ũtugi wa kũrũgama hau wĩrorere. Na nĩkĩo inyuĩ mũtakoragwo na ũtugi by the way wa kwĩrorera tũkĩhandwo arwaru anyu. Nĩkĩo tũmwĩraga atĩrĩrĩ tamba ume na hau nja. Tondũ ũtugi wa kũhandwo mũrwaru ũcio we ndũrĩ nĩ niĩ hetwo kwa ihinda rĩrĩkũ? Kwa ihinda rĩu ndangĩkũhe ũtugi wa kwĩrorera because it is not necessary. Praise the name of the living God. Need based provision. Akĩra ciana cia Israeli atĩrĩrĩ, mũtikoya cia kwĩigĩra, oya cia kĩrĩa ũrabatara kwa ihinda rĩu. Ngĩoha kĩronda kĩu nĩ ndĩrabatara ũtugi mũingĩ mũno by the way. Nĩ ũtugi wa Ngai ũtũsurvive-ithagia. O hĩndĩ ĩyo Ngai akaũrekereria. No hĩndĩ ĩrĩa ũtarabatara ũtugi wa kuoha kĩronda-rĩ, arakũhe wake because he does not waste his grace. Bwana asifiwe sana. Mũtikoye makĩria ma iria ũrabatara. Ũguo ti kuuga ndũkeigĩre, ndũkabange maica ma rũciũ. Ũguo ti kuuga ndũkaingĩre retirement plans, apana. But angĩkorwo irio ciaku cia kũrĩa ũmũthĩ is a trouble, angĩkorwo nĩ thĩna, wĩcirie ũhoro wa ũmũthĩ, provision ya ũmũthĩ, nĩ wa survive ũmũthĩ, rũciũ tigĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja. Ũguo nĩguo erire ciana cia Israeli. Na ciahana ta iraremwo cioya cieigĩra.
o makiria meigira gikagia igunyo na kiaga kugia igunyo gikanunga kobutha. Bwana asifiwe sana. O tiga ihinda rimwe tu riria metikiritio kwiigira ria muthenya wa gatandatu nigetha meigire cia muthenya wa thabatu. Ngai ni oĩ ku balance. Kiugo kiratwira atiriri thiini wa verse 18 ati aria makoragwo moyete irio nyingi no riri, verse 18, no riri macithima, verse 17, ketwambie verse 17, na andũ a Isiraeli magĩgĩka oro ũguo, amwe ao makongania nyingi na aria angĩ nini, no riri macithima makona ati aria monganĩtie nyingi matire na nyingi makiria na aria monganĩtie nini matianyihĩirwo. O mundu akoragwo onganĩtie o iria angĩhota kuria. Mwathani agocwo. And I think that is a lesson for us today. Ndukae guikara hau very busy build wealth na hindi iyo wina mundu muciaranĩirwo nake ura struggle kuria na kunywa, ura struggle kurihira mwana wake school fees, ura struggle ura struggle kinya kugia na nguo ya gwikira. But wewe hau niku shokaniriria uracokaniririo tonga, niku kinyaga hindi ukehera thino ciana ciaku ikenderio tonga ucio nduriri. Bwana asifiwe sana. Ukahana riu wewe igeire nyingi na mwari wa nyuko ucio utari na kindu, ciana cianyu cigananite uguo. Mahana atia? Maigananite uguo tondu naku mokire makendia cio. Eke itwitikire gutuika means of grace. And finally, number 3 ni ati Ngai no aratweruhiria hinya na uhoro wa guturingiriria uhoro wa kugia na kuhuruka, rest and worship. Bwana asifiwe. Neguonaga atiriri hindi iria uhurukite ni uhotaga gucokia meciria maku na thutha, ukona kuria Ngai akurutite, na weciria wakinya hari ukinyete ukona atiriri kwaria matihinya wakwa, kwaria maundu maria ndathiagira hindi iyo tigane Ngai. Hindi iria uhurukite in your business of the day no wage gukorwo giciria uguo tondu we busy, no hindi iria urikira uhuruke ni uhotaga gucokia meciria na thutha no kona hinya wa Ngai uria ugukinyitie hari ukinyite. Hindi iyo uhurukite noguo wambagia gubanga maundu ma rucio, ukarealize atiriri kwaria matigane Ngai anginyirie na hau no njage gukinya. Uka acknowledge ati ni uguthie na mbere ni undu wa hinya wa Ngai. Rest and worship. Na nikio muthenya wa mugwanja ni ametikiragiria irio iria ciarara ciage kubutha. Bwana asifiwe sana. Na nokio thiini wa ithomo ritu ria keri kiugo kiraturingiriria atiriri ati tutikae gwitanga ni maundu ma umuthi ma rucio kuria na kunywa tondu rucio rwina mathina maguo. However, tumathe mbere uthamaki wa Ngai na maundu macio mangi mothe ni ari tuyiragiriria. No nyende onyonie tondu ringi ni tugaga uguo na tukona tari okuga na tatari practical. No nyende onyonie mundu umwe wanathingata na uhoro wa Ngai na agicoka agituika wa kuhoya. Daudi akiuga atiriri kuma hindi iria ndari munini nginyagia riu ndi mukuru ndire ndona mwihoki Ngai atiganeirio kana ciana ciake igatuika cia kuhoya. Riu no tuge na example yo muthe tuge atiriri kana ciana ciake igatuika chokora. Bwana asifiwe sana. No nyende onyonie mundu umwe waneterera Ngai na akamatha uthamaki wa Ngai na agatuika ati Ngai ni amutiganiria ciana ciake riu ona nicio cikoragwo na haha chokora. Ciana ciake ona nicio ithecaga andu tuhiu utuku. Bwana asifiwe sana. Tondu Ngai ni Ngai na ndahana mundu. Ngai ndahana mundu. No nyone onyonie mundu wateanirie uhoro wa Ngai, wateanirie nake igino Ngai
na agicoka agituika atiriri ciana ciake ciarumireire o njira icio. Example yo tutingiaga muno. However, ni tondu Ngai ni wa matha maingi, ona mundu ta ucio no akoragwo na ciana ciake ikarugama. Bwana asifiwe sana. Tondu ni Ngai wa grace. And therefore our invitation today, retana riria Ngai aratwita ni atiriri, withuthurie we haku, wone atiriri ni maundu maigana wihangitie namo, ukehangia ona ndukoragwo na ithaa ria kuhuruka o acknowledge Ngai, no Ngai no akunyitite guoko. The invitation today is that no ugikire riu hihi muthenya wa umuthi urespondere Ngai ucio na njira ihana ta wa acknowledge mawiko make muturire-ini waku. Bwana asifiwe sana. Nawe we hau ni ugiginyanaga o muthenya wetereire Ngai. No ukire muthenya wa umuthi ucokerie Ngai ngatho ugie atiriri, ona korwo ndire na makombe makwa matire na kindu, ona korwo ciugo ciakwa citire na kindu, ni ndiramenya ati ndire ndararira kana ngoimagara ndi njaga. Bwana asifiwe sana. Mwathani ni okete agakweruhiria hinya kuringana na thimu iria, na agakuhe rwimbo rweru o muthenya, utugi wa o muthenya ni tondu we niwe Ngai. Wacheni tusimame. Niye ne gwada menyaga ni kenaga muno iwe tondu ni utikawega na ukanyenda igocio irio ciakwa iria ndeaga maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwaheire, nĩwe ũgiragia ngwe, ũgĩthegia hinya waku, ndigĩtindaga kamwe mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega. Maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ mathaa maya ma mĩaraho Jehova Ngai, ati twarora wega waku iguru ria miturire itu, twacokia maitho na thutha, twarora haria tukinyitie Mwathani, twamenya ati indo ciothe citu iria twi nacio niwe ukoretwo tuhete Ngai. Ungituika wa gututeithia tu respond Jehova Ngai na njira ya gukwenda na gugutungata. Ungituteithia tuikare ta uria we Mwathani ungienda tuikare. Ungituteithia gukwihokaga o muthenya ni tondu we Ngai ungihokwo. Ni twagutia mahinda maya ma miaraho Jehova. Twi mudini ucio wa mahoya no nyende gukuria ngikorwo we hau na ni ukwenda kuheana muoyo waku kwi Jesu nigetha atuike Mwathani na muhonokia wa ngoro yaku, woye guoko gwaku na iguru na nitukuhoya twi hamwe. Ukiwa uko hapo na ungetaka kumpokea Yesu kama Bwana na mkombozi wa maisha yako, inue mkono wako na tutaomba pamoja.
Vile vile ukiwa uko hapo na ungetaka kupeana mahitaji yako kwa Mungu, no ngorie woye guoko gwaku na iguru na nitukuhoya kwi hamwe. Ucio wonaga akulocate na atuike wa gukuhingiria mabataro maku kuringana na utonga wake wa matu-ini. Asante kwa hiyo mikono, acheni tuendelee katika maombi. Twagucokeria ngatho Ngai nĩ twa kiugo gĩaku gĩtwĩraga atĩ we ndũrekagĩrĩria kiugo gĩaku o ũguo tũhũ, no nginya kĩhingie gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire ũkĩrekererie. Twagucokeria ngatho nĩ tondũ no ũkũhingia ũrĩa wendete mĩtũrĩre-inĩ itũ. Rora wone kwĩna ndungata ciaku irũgamĩte mbere yaku moya moko mao igũrũ na kũrĩ we, nĩgetha Mwathani ũmone na ũmalocate Nego sarenda marasarenda makoiga matire na hinya harĩa makinyĩte niwe metereire. Na tondũ niwe onanĩtie mĩtũrĩre-inĩ itũ ta Ngai ũtũĩ na ũtwendete, na tũhingagĩria mabataro maitũ Ngai. We ũrataũkwo nĩ mabataro marĩa matũma moye moko na igũrũ. Mwathani mahingĩrie wĩgocithie nao. Ndũkareke moko macio magĩikũrũka Mwathani magatuĩka ma gũconoka, no magĩikũrũkia moko macio mao Ngai makorwo megwatĩire ũtonga waku wa matu-inĩ, makorwo Jehova megwatĩire kĩrĩa merirĩirie, nĩgetha rĩtwa rĩaku Ngai rĩtũre rĩgocagwo gatagatĩ-inĩ gaitũ. Twakwenda na twagũtĩĩa nĩ tondũ we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩrĩ nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nitwarathimwo muno, we ni warathimwo. Umebarikiwa. Let us appreciate our Reverend. Thank you, Reverend, for that powerful word. Rekei nitweterwo invitation Ngai atuteithie, adeithie nawe aguteithie. Kahinda gaka ni kahinda ga kuonania wiheani witũ, na go request Elder Njoroge oke atutwarithie. Thank you. Hallelujah. Mwathani agocwo. Salimieni tafadhali. Praise God. Naomba wale ambao tumetoa tithe, tuko na tithe, tukaribia hapa. Aria turutete wiki-ini, aria twe nayo umuthi, tuke o turia twikaga, turie maru haha nigetha tuhoe hamwe. Tafadhali, kama uko hapo, karibu. Wengine wetu tusimame. Utaweka tu pale. Haya. Tuombe tuamini. Twasema ni asanti. Turoiga ni wega Ngai. Nĩ tondũ nĩ ũtũrutĩte ũhoro wa ũrĩa twagĩrĩirwo gũikara arĩa tũkũwĩta Ngai witũ. Ithuĩ o twaririkanio wega Mwathani atĩ ndũngĩreka tũthirĩre werũ-inĩ, ikonomĩ rĩrĩ ũru kana rĩhana atĩa, nĩ ũrĩtũnganaga na mabataro maitũ, na ũrĩtũrathimaga tũkaiganagia, ona tukagĩa na tũngĩteithia angĩ mekũgera matũmĩtwo nĩ Ngai kũrĩ ithuĩ nĩgetha mone guoko kwa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ tũngĩathĩka ũguo ũtũrutĩte, ona tũgĩage mahinda ma gũkũgocaga na kũhurũka, ti-itherũ mĩtũrĩre itũ nĩ ũkũmĩrathima. Ũrĩa Malaki andĩkĩte atongoretio nĩ Roho waku atĩ nginya ngethero citũ makũmbĩ maitũ matiriagaga. Rĩu aya me mbere yaku Ngai maturĩtie ndu, tũramatega kũrĩ we. Ona arĩa angĩ me mĩciĩ, ona arĩa angĩ marutĩte mweri ũyũ Ngai ũrathirire, tũturanĩre hamwe ithuothe Ngai ũtũrathime, ona ũtuonie njĩra ingĩ njega
kuria tuguthie tuone irathimo irio haririe tondu witu ni tondu acio ni wamonirie uria megwika mahune ona maikare na thayu ni turakihoya indo ici Ngai cia rehwo kiongone-ini giki ati ni ikuruta wira mwega ni undu wa injiri yaku ethereme ona irugamirirwo wega ni undu wa indo icio ni undu wa Jesu Kristo oe mwathani mukitwo hana twetikia amen. Sasa nataka kukaribisha deacons, mukuje tuchukue vikapu, tuchukue offering. Deacons, karibuni. Tupewe wimbo tukifanya offering. Nitagwoko fafa rogedoine roro todo itanyariakwa nigugukenya fafa nitagwoko fafa Get our hearts tunyite guoko tutuike andu mangigukenia tukire ni tondu ni twi nyumba ino yaku niho turathimagirwo tugacokanirira thabatu tugakugoca hamwe na tukarehe mahoya maitu hamwe na ithuĩ gatwatha tutikanoke moko matheri ni tondu ni togwo ni kumenya kumagara na gucoka kuthie wira na kuinuka kuhanda na kugetha ni tondu ni utwikaga uguo gatwikira maundu macio koguo Ngai witu ni tukire na mihothi ona indo cia gucokia ngatho kuri we nigetha tuonanie kuri we Ngai ati niwe muheani ciothe riu indo ici nacio Ngai o tugiturana na icio ingi mwathani turahoya atiri baba ati ni igutwika cia kurikongonicio niwe ta indo cia gucokia ngatho nawe tuimagara kiumia giki kingi kuria turethie mawira-ini kuria turethie mihango yothe miega turutaga tukona uteithio witu Ngai witu itikira guturathima rathima ona aria othe matwigie ciana family nigetha ciothe Ngai witu maikara na thayu nacio indo ici Ngai reke ruta wira mwega o ucio wa injiri ni undu wa Jesu Kristo mwathani tuhana twacokia ngatho amen.
Rugendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ. Twarana na Mwathi Jesũ mogwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ wiki. Twarana na Mwathi Jesũ, twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ. Wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ. Nĩ rũgendo rwa gũthiĩ igũrũ nĩ rũraihu mũno, twarana na Mwathi Jesũ. Nĩ tũkahurũka twarĩkia rũgendo, twarana na Mwathi Jesũ. Twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ. Wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ. Maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgeragĩra twĩ mũhuro ũyũ wa riũa, Mwathani nĩ merirĩria ma ngoro citũ atĩ nĩ ũrĩtwaranaga hamwe na ithuĩ. Tũgakena nĩ kũmenya atĩ nĩ wĩonanĩtie kũrĩ ithuĩ ta Ngai ũrĩa ũkoragwo hamwe na ithuĩ, God Emmanuel. Tũkamenya atĩ twĩ hatĩka-inĩ ana kana hĩndĩ ĩrĩa tũrona tũgĩtherera mawega-inĩ, we wĩ Ngai wĩ hamwe na ithuĩ. Rĩu nĩ tũkĩrirĩirie Jehova Ngai gũtũũria ngwatanĩro nawe. Tũkamenya atĩ no rĩu tũgũthĩnĩka na tũgirĩke maũndũ-inĩ, no nĩ ũtwĩrĩire kĩhurũko gĩtagathira mũhuro ũcio ũngĩ wa riũa. Gĩtũteithie tũtikae gũte kĩĩrĩgĩrĩro ihinda rĩrĩ Jehova Ngai, no hĩndĩ tũthiĩ na mbere gũgũthingata na ũhoro wa kwĩrira na gũkũgarũrũkĩra, nĩgetha twĩruhagĩrie hinya Jehova Ngai o mũthenya, Baba mwega, na mũico tũgatuĩka a kũgaya muoyo ũcio wa tene na tene. Tũkĩambĩrĩria wiki ĩno Jehova Ngai, twarana na ũmwe witũ biacara-inĩ citũ, ona famĩlĩ-inĩ citũ Jehova Ngai. May we experience your love and your faithfulness. Nĩ twakwenda nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe Ithe witũ, na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩikarage na inyuĩ, mũgĩthiĩ na mbere na mawĩra marĩa mũrutaga o mũthenya biacara-inĩ cianyu, ona mũgĩeterera ũtugi wa Ngai wa o mũthenya, ona mũkĩhurũka nĩgetha mũhote kũrikĩria ũhoro wa wega wa Ngai. Kĩrathimo kĩu kĩa Ngai kĩrogĩa na inyuĩ rĩu ningĩ tene ona tene. Amen. Mwathani agocwo, nĩ twakinya mũico wa gĩthomo gitũ, tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrana na ithuĩ na gũtũrĩithia na kiugo gĩake. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Alice wa Gacaũ, Ndururumo North, na nĩ tũramũwish wiki njega ahead, tũtongorio nĩ Ngai na atuĩke maũndũ mega. Rĩu nĩ tũgũcokia ibuku Firstly na nĩ ngũ request praise team matũtongorie. Bwana awabariki na waongoze. Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, mũrũi bara wa kũgegania. Jehova, Jehova ndakwambararia, ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, mũrũi bara wa kũgegania.
timo